twetie maathani maku matheru tutikite maria twathoma na nitukite maria twagiriirwo ni gwika no riri mwathani tuikira aria mekugera mehia ma aria mahirete cokia kuri we Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Yesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwe no makiria enda atige waganu wake nigetha ature muoyo ngira wahire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete tene makirirwo mehia mao na mehererio niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metekagira uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania niondu ucio ikaitu muthaithia atume tuhere nama na tuhe roho wake mutheru getha maundu maria tugwika hindi no handu haha mamukenie na ningi atume matuko maitu mithiire itu ya matuko maitu maria matigaire nituike miagiriru na mitheru getha matuko maitu mathira ithuothe tukona gukena gutagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu Ngai witu iguru togera rema tuihagia na tugatutware magiri-ini no kono gutonokagia uru tena na tena mwathani hiyo tuteithie utheru o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gwatuika hiko ciothe tene na tene amen gocai mwathani ritwa ria mathani rogocwo ukani tuinire Jehova tukenete twanirire iga ria gutuhonokia nituthie iturugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete niundu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake iria rinene ni riake na niwe wariumbire moko make nimo mombire thino ukani tumuhoe tumuinamirire na tututhirie tu Jehova mutumbi niundu niwe Ngai witu na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 gĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte kiuga matigatonya kĩurũko
wakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tuikare thomero ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marumanĩrĩire nĩ mũthuri wĩ haha mũrata witũ twendete mũno na smart biũ. Mũrega kanitha Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ David Warunge na Jesu nĩ Mwathani. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona Joshua 24 kwanjia kamũhari ga 16 nginya 28. Nĩ ngwambĩrĩria. Na andũ acio magĩcokia makiuga atĩrĩ, tũraga gũgatigana na Jehova nĩguo atĩ tũtungatĩre ngai ingĩ. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai witũ nĩwe watũrutire bũrũri wa Misiri ithuĩ ene ona maithe maitũ tume nyũmba ya ũkombo, na akĩringa ciama icio nene tũgĩcionagĩra na maitho maitũ, na agĩtũmenyera njĩra-inĩ ĩrĩa yothe twagerire, ona agĩtũmenyerera twĩ thĩinĩ wa andũ arĩa othe arĩa twatukanĩirwo kwao. Ningĩ Jehova akĩingata andũ acio othe mehere mbere itũ, nao nĩ Amori arĩa matũire bũrũri ũyũ. Tondũ ũcio ona ithuĩ tũrĩtungatagĩra Jehova nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ. Nake Joshua akĩra andũ acio atĩrĩ, inyuĩ mũtingĩhota gũtungatĩra Jehova nĩ ũndũ nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru, na ningĩ nĩ Ngai wĩ wĩiru, na ndagetĩkĩra kũmuohera mahĩtia manyu ona kana mehia manyu. Mũngĩgĩtigana na Jehova mũtungatĩre ngai cia kũngĩ-rĩ, nĩakagarũrũka amwĩke ũũru na amũnine biũ ona harĩa anamwĩka maũndũ mega. Na andũ acio magĩkĩra Joshua atĩrĩ, aca, tũrĩtungatagĩra Jehova. Ningĩ Joshua agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ aira a ũhoro ũcio moiga atĩ mwathura Jehova mũmũtungatagĩre arĩ we. Nao magĩkiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ ithuĩ aira a ũhoro ũcio. Nake akĩmera atĩrĩ, tondũ ũcio no kĩeheriai ngai cia kũngĩ iria irĩ thĩinĩ wanyu, mwendithie ngoro cianyu harĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Nao andũ acio magĩkĩra Joshua atĩrĩ, Jehova Ngai witũ nowe tũrĩtungatagĩra na no uge wake tũrĩiguaga. Joshua akĩrĩkanĩra na andũ acio mũthenya oro ũcio, akĩmahe irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩra ona mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo marĩ o kũu Shekemu. 26. Nake Joshua akĩandĩka ciugo icio ibuku-inĩ rĩa watho wa Ngai. Agĩcoka akĩoya ihiga inene akĩrĩhanda hau gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũrĩa wakuhanĩrĩirie na handũ harĩa haamũre ha Jehova. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio othe ũũ atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtuĩka mũira witũ wa ũrĩa twoiga, nĩ gũkorwo nĩ rĩigua ciugo ciothe cia Jehova iria atwĩrĩte. Na tondũ ũcio nĩrĩo rĩgatuĩka mũira wanyu, nĩgetha mũtikanakane Ngai wanyu. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio methire, o mũndũ ainũke kwao kũrĩa egwatĩire gũgatuĩka igai rĩake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. God is good and all the time, and that is ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Filipi 3 kwambĩrĩria hau kĩambĩrĩria namba cia kuona na ihenya nĩ 1336.
angĩkorwo nĩtuonete reke tũnyitanĩre. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Ha ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa reke twambĩrĩrie. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Ha ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa ngũmwandĩkĩra, ndikuona ta arĩ ũhoro wa kũnogia. No inyuĩ-rĩ, nĩ ũmwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũmũtirĩrĩra. Wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui, mwĩmenyagĩrĩre arĩa marutaga mawĩra moru, na mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa matemengaga mĩĩrĩ yao, nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũruaga na ma. O ithuĩ twĩinamagĩrĩra Ngai tũkĩmũhoya na maroho maitũ, na tũkerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na tũtiĩhokaga ũhoro wa mwĩrĩ. No ingĩkĩenda-rĩ, ona niĩ ndahota kwĩhoka ũhoro wa mwĩrĩ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ ena ũndũ angĩhokera ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ-rĩ, niĩ nĩndĩmũkĩrĩtie. Nĩ gũkorwo ndaruithirio mũthenya wa 8 na ndĩ wa rũciaro rwa Israeli na wa mũhĩrĩga wa Benjamin, na ndĩ Mũhibirania waciarirwo nĩ Ahibirania. Ha ũhoro wa watho-rĩ, ndĩ Mũfarisai, na ha ũhoro wa kĩo-rĩ, ndatũire nyariraga kanitha. Ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa umanaga na watho-rĩ, ndiarĩ na ũcuke. Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ na umithio-rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ matũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. Ĩni, ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ta matũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesu Mwathani wakwa, na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorirwo nĩ indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene o wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo. O ũthingu ũrĩa umanaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. 10. Na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we, ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro-inĩ yake, na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩhotekeka ngakinyĩrĩra ũhoro wa kũriũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Twacokeria acio matũthomera mathomo nĩ mwatũthomera wega. Ngai amũrathime na thia muongereire hinya. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũnyitane na theru a thĩ yothe, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tũrorete mũtharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wa mũmwe,
mwathani witũ wacio nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa roho mũtheru akĩnyĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikĩrĩ gũkũ-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩakoima kũu oka gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ ĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgatho naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo o ũrĩa wendete we nĩ wĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩka kũu igũrũ tũhe mũthiro cia ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhoera matwĩhagi na ndũgatũtware ũguo no gũtũhonokia ũtũhonokagia arui. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ nene ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya mwerũ. Ũtũgitĩra ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William Samuel Ruto na aminista ake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩra hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ Gĩkũyũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nayo nĩ ya kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa othe maroragwo nĩo. Ngai we mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia tũgũthaithĩra bishop witũ na andũ arĩa othe maroragwo nĩo maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani nĩgetha mũtũthaithĩrĩrie na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Amen. Nĩ twakinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ hau na Ngai nĩ atũrathimĩte na agatwĩka wega. Nĩ ngũkĩũria athuri othe moke haha mbere. Athuri othe moke haha mbere. Ndĩiga athuri othe ndĩrona mũkĩhĩka gũka ũkai haha mbere athuri othe tũinĩre Ngai tũcoke tũgũ-present rwĩmbo rwitũ twarĩkia kũina. Athuri a kĩroho magakena mamuona na inyuĩ aya angĩ tũrũgame rekei tũrũgame. A kĩroho magakena mamuona no kĩao Kĩiganĩre mamuona mwathani nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona
mawĩra maritũ athuri magĩetha matigĩrĩre ciana nĩ ciahũna na matigĩrĩre atumia ao nĩ ega athuri othe nĩ maheagwo gĩtĩo. Amen. No hamwe na ũguo rĩu nĩ inyuĩ mũrainĩra Mwathani. Amen. Hamwe na kũheo gĩtĩo nĩ inyuĩ mũreka atĩa? Na mũmenye Ngai ũrĩa wombire mũthuri nĩ mũthu. Rĩu tũinĩre Mwathani wega nginya tũrute magoti tũmaige thĩ tondũ nĩ mũthenya wa athuri. Amen. Atumia nĩ mũkũina hamwe na athuri. Hallelujah. Nĩ mũkũina hamwe na athuri. Aya, arĩa matangĩhota kũrũgama no tũretĩkĩria. Aya angĩ tũkĩrũgame tũgoce Mwathani. Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ mwega. Tũrakũgoca tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Wakwambararia tondũ wĩ mwega. Nĩ mũragucia ũkaiha mbere. Andũ acio mwena maikoroboni nĩ mũragucia ũkaiha mbere. Mũragucia mũgatũma rwĩmbo rwage gũtwarana ũkaiha mbere. Ũkaiha mbere. Na athuri mwaina mũrũgamĩte tũgakũruta harĩa. Tigai kũina mũrũgamĩte. Wĩinie mwĩrĩ hanini ũthigine mũrimũ ũrĩa ũkũgiaga ume gathĩna karĩa gũkũgiĩte ira kehere ũguo tũgethukia hanini. Kinya mwena ũrĩa na mwena ũyũ. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Mwega.
Amen. Uri uratongoria bururi kana ni umuthuire kana ni umwendete ni muthuri. Niguo. Athuri ayo othe mwe haha mbere na aria me kuu thutha tukuhoera atongoria a bururi. Amen. Athuri tukuhoera atongoria bururi tondu ni muthenya witu. Na ni kuri no ndu wikikaga riri athuri marugama ithenya-ini. Amen. Akorwo nuretikania na nie turugame ithenya-ini ni tondu wa bururi athuri. Na inyu atumia munyitirire athuri aya. Amen. Moko manyu ninyu mukuiga moko mao maiguru. Ogwo inyu ikiria mugwika mukuhoera athuri aya. We ohoere muthuri ona akorwo nduri hoya uria ungienda muthuri wakwa korwo ahana. Hoera muthuri wi haha na uria we na ritwa mugwete tondu muthenya ni muthenya wa athuri. Amen. Atumia akorwo ni witikitie tuhoere athuri ni undu wa hinya wake. Amen. We mutheru Minister
arume mwathani na twarugama ithenya-inĩ nĩ tondũ nĩ andũ na nĩ ahũthũ ta ũrĩa tũtagia maũhũthũ nĩ tondũ nĩ andũ na matingĩhota ũrĩa twanaremwo mwathani twagũthaitha nĩ tondũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ twamambararia moko-inĩ maku Jehova matongoretio nĩ our president Samuel Ruto Jehova umakinyerie wega waku mwathani twagũthaitha umakinyerie wega waku Jehova twagũthaitha umakinyerie ũguni waku Ngai wa matu-inĩ nĩgetha mahote gũtũtongoria nĩgetha mahote gũtwatha mwathani nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire no tũnegene na no tũtete mwathani no twambararia ndungata ciaku Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ ũrekĩka mũthenya ũyũ wa arũme thĩinĩ wa kanitha witũ mũthenya ũyũ wa kama mwathani tũragwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ ũreka tũragwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũragarũra thĩinĩ wa bũrũri witũ tũragwĩtĩkia nĩ kũrĩ ũndũ ũreka thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani twagũthaitha ũririkane ndungata icio tũhete nĩ ithuĩ twamathurire maikarĩre itĩ mwathani Ngai wa matu-inĩ na no ithuĩ tũiguĩte ruo rũrĩa tũraigua ũmũthĩ nĩ tondũ nĩma nĩ tũrĩ na ruo no nĩ twagũthaitha we wĩihũrĩtwo nĩ ũke Ngai ũhonie bũrũri witũ tondũ kiugo gĩaku kĩroiga andũ arĩa metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku mangĩkenyihia na mahere mehia mao Ngai nĩ ũkahonia bũrũri wao gĩkundi gĩkĩ kĩa arũme tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩa St. Andrews mwathani nĩ twagũthaitha atĩ ũhonie bũrũri witũ ndũkarore mehia maitũ mwathani ndũkarore mawaganu maitũ Jehova no ũtũkirĩre mahĩtia maitũ ũhonie bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani tũiguĩre mwathani ririkana atongoria aitũ othe arĩa me thĩinĩ wa parliament arĩa mwathani me thĩinĩ wa ministry arĩa mwathani me county ona arĩa me thĩinĩ arĩa manini mũno ma MCA othe twamaneana moko-inĩ maku mwathani marokinyĩrwo nĩ wega waku Jehova maroririkana andũ arĩa mamathurire Ngai nĩ tondũ no tũnegene na twage gwĩka ũndũ no mwathani wamakinyĩria wega waku nĩmekũgĩa na gũtũririkana nĩ wega mwathani nĩ wega Jehova na githĩ we tiwe Ngai wa Mephibosethi ũrĩa yarĩ mũgeni kwene no ũgĩtũma akaririkanwo mũthenya ũmwe o toguo watũmire ndungata ĩyo ĩkaririkanwo mwathani ũrotũma bũrũri ũyũ wa Kenya ũririkanĩke mũingĩ ũrĩa wathuranirie ũroririkanwo nĩ andũ arĩa macagũrire mamatungatage Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twatha roho wa kũririkana mwathani amwe nĩ mariganĩirwo maingĩra itĩ-inĩ amwe magĩa obici-inĩ na nĩ mariganĩirwo no nĩ kũrĩ na hinya wa Jehova ũrĩa tũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ ũramahe kĩririkano twatũma kĩririkano kũrĩ o arĩa mariganĩirwo Ngai matũmĩre kĩririkano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani bũrũri ũyũ nĩ witũ na amwe aitũ nĩ tũtetete na tũkaria ũũru angĩ ona tũtirenda kũigua thirikari ĩkĩgua tũrĩ ũrĩa twĩ na marũrũ Ngai nĩ ũhũthũ witũ tondũ tũrĩ andũ no rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha kũrĩa twarĩtie against the president God tondũ nĩwe wamũitĩrĩirie maguta na ithuĩ ũgĩtũteithia kũmũthura mwathani Ngai nĩ twahera mehia ma kũmũnyũrũria nĩ twahera mehia ma kũmũruma nĩ twahera mehia ma kũmwĩta marĩtwa nĩ twahera mehia ma minister nĩ twahera mwathani mehia ma senators nĩ twahera mehia ma ambunge mwathani ona twahera mehia ma MCA na women rep twahoya tũtherie mwathani tũiguĩre tha Jehova Ngai tondũ nĩ tũnegenete mũno tũkaga gũkwĩra we no tũgatetia arĩa watũheire mwathani tũiguĩre na rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ ũndũ wa hinya waku mwathani kuma ũmũthĩ twambie gũkenera matunda ma gũcagũrana kũrĩa twacagũranire kuma ũmũthĩ mwathani twambĩrĩrie kuona ũndũ mwerũ ũrekĩka bũrũri-inĩ ũyũ tondũ no kũhoteke ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrĩ na potential ta bũrũri ya kũrũgama rĩngĩ economy nĩ tũrĩ na potential mwathani ya kũrũgamia maũndũ marĩa mega na tweherie marĩa mothe moru mwathani rĩu ndagũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku tondũ nĩ ũmendete Ngai ũtũhe wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ti tondũ wa kwagĩrĩra mwathani no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani twacũthĩrĩria thĩ ũrĩa kũhana nĩ tũkuona mbara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli mwathani na kiugo gĩaku nĩ gĩtwathĩte tũkahoya nĩ tondũ wa thayũ wa bũrũri wa Isiraeli mwathani twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we speak peace in Jerusalem
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatagatĩ ka mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ marĩa mararũa na bũrũri wa Isiraeli Mwathani twagũthaitha ũthamake na ũndũ wa hinya waku we Ngai nĩũĩ kĩhumo kĩa mbara ĩno na gũtirĩ ũndũ wambagĩrĩrio ũtoĩ Jehova na gũtirĩ ũndũ ũthiraga we ũtoĩ Ngai twagũthaitha nĩ tondũ wa thayũ wa Isiraeli atĩ wega waku Ngai ũrogĩa kuo na nĩgetha ũhorohie ũndũ ũrĩa wĩkuo Mwathani na nĩgetha mbara ĩno ĩkinye mũthia rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgoca na tondũ we nĩwe Ngai wa Isiraeli twanyihia twagũthaitha ũtũigue nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũrema nĩ twagũtĩĩa Mwathani twakwambararia Ngai witũ twakũnenehia Ngai na nĩ twetĩkia nĩ wamũkĩra igongona rĩa athuri aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ona atumia mamathaithanĩrĩra Mwathani ihoya rĩao rĩrogũkinyĩra Ngai kĩrĩa mũndũ erirĩirie mũthuri wa atuĩke kana kĩrĩa ahoera athuri aya matuĩke Mwathani ũroneka ona akĩamũkĩre kĩrathimo kĩu na amũkĩre matunda ma ihoya rĩu ahoya nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ rĩu twagũthaitha twĩnyihĩtie ũtũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani nĩ twahoya amen tũrũgamĩte aho ithuĩ tũkũ present rwĩmbo rwitũ rũrĩa tũraina Watiai matawa manyu todo dumane goka dumanene kodo gode matawa ni magwatio watiai matawa manyu ore nawe do munene wathane akuegoka matawa ni magwatio adukiri nyingi muno maikai makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka watiai matawa manyu ũrĩ na wendo mũnene wathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio ciagũtũria rũcitũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja watiai matawa manyu ũrĩ na wendo mũnene wathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtirio ona mogwati mangĩũka ndũgatũrekereria watiai matawa manyu ũrĩ na wendo mũnene wathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio watiai matawa manyu ũrĩ na wendo mũnene wathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio watiai matawa manyu ũrĩ na wendo wathani akuĩgũka God is good. God is good. And all the time. Acio nĩ athuri a gũkũ. Na ĩkorwo waku ndaimba haha ũkĩmũrie nĩkĩ atanoka. No korwo ndokaga mwĩrĩ okage. Nĩguo tũgakoragwo twĩ hamwe. Nĩ tũrenda kĩamba gĩkĩ gitũ gĩa athuri kĩongerereke. Amen. Mũthiĩ gĩthiĩ gĩkĩongererekaga. Rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũnyitwo ũgeni nĩ mũthuri twendete etagwo Jackson oke atũnyite ũgeni na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima chairman ũka tu ũtũnyite ũgeni. Thank you Mtabania. Rĩtwa nĩ Johnson
T Jackson na no wega Johnson Kinuthia Shudi andu akwa na arata akwa kaide mugeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo muriega ringi tuge God is good and all the time and that is na mugage uguo mugismairaga Ngai amurathime aya handu-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handu-inĩ ha athuri a kanitha kamweke gaka reke ndĩkoe rĩu nigetha ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũthoma na ithuĩ mũthenya ũyũ wa goro mũno wa athuri othe a kanitha ũyũ matongoretio nĩ kama nĩ gĩkundi kĩamũre na nĩkĩo kĩratongoria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo mũthenya ũrĩa mahetwo thĩinĩ wa diocese mweri-inĩ wa mũgwanja nĩguo maheagwo nĩtũkũgatha Ngai up to now tuge nĩ mathiĩte wega mũkuona nĩ magemete mũno mena uniform na arĩa matakĩrĩ nĩ njũĩ nĩ mekũingĩra kama nĩgetha tuoka ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe noguo nĩmo mahoya maitũ athuri merĩtwo nĩo ituge na ithuothe tũngĩnyitana hamwe twĩna muoroto ũmwe kanitha ũyũ ũngĩkũra ũkũre ũthiĩ kũnene mũno na tondũ atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ na ti kanitha ũyũ witũ wiki nĩ makanitha mothe no twende athuri a kanitha ũyũ na atumia a kanitha ũyũ tugakorwo tũhakuhĩ kũiganana na tige cindano nĩmo mahoya maitũ na tondũ athuri manyitagĩrwo nĩ atumia na atumia manyitĩrĩre athuri wega arĩa matokaga kanitha mũmathaithe metĩkĩre gũka kanitha tondũ gũkũ no rĩo rĩũrĩro rĩrĩa rĩega kũhunjia no nĩ kaũndũ kau ndona njuge tondũ twakena nĩ athuri kuona marĩa aingĩ mũno kuma rĩrĩa twakire kanitha ũyũ gũkũ matirĩ makorwo makĩrĩte harĩa no mũthĩ nĩ megũkĩrĩte makobi kwao nĩ wega athuri inyuĩ mũkĩte ũmũthĩ o rĩngĩ onakorwo ciamani wa kama no egũkĩaria nĩ mũkĩte na nĩgetha mũmanyitĩrĩre wega nĩgetha maũndũ marĩa me mbere yao mahote gũthiĩ kũhingia ũmwe kwa ũmwe ndakinya hau no twende kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Paris nĩgetha marũgame na igũrũ harĩa marĩ tũgeithie na ithuĩ tũkĩmahe ngeithi mũndũ tũtarĩ twathoma nake rĩngĩ mũthĩ angĩkorwo ekuo tũrona ũmwe hau marũgame na igũrũ matũgeithie na matwĩre kũrĩa maimĩte na njĩra nguhĩ na nĩ tũkũrathimwo ona no mekũrathimwo karibuni sana harĩa ũrĩ wĩna kĩhoto gĩa kũrũgama na igũrũ twĩre kũrĩa umĩte people Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai mwega wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno kuona athuri a kama nĩ ndĩ wa CMA nyumĩte o kũrĩa Nairobi no njũkĩte gũkũ na ũndũ wa mwana wakwa etagwo Kenneth Mũnene thank you mũrĩrĩirwo heo mũthuri ũcio ũngĩ tũmũkumie Yesu Kristo mũkumie hĩndĩ ciothe Yesu nene wake oroka oka na njĩra ya Maria njĩtagwo Elizabeth Muthoni wa Muthike tũkire nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na mwana witũ thank you makofi kwake Bwana asifiwe. Amen. Majina ni Monica Mutura, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nashiriki na kanisa la Victorious under Bishop Peter Ng'ethe Kamau na naishi hapa chini. Leo nikasema nishiriki huko. Mbarikiwe sana. Asante sana. Makofi kwake. Hata wewe utabarikiwa sana pamoja na sisi. He mũndũ ũngĩ twatiga mũgeni ũtarĩ wathoma na ithuĩ. Nĩ wega akristiano tondũ nĩ mũkĩte wega na ũmũthĩ nĩ twoiga ona kwĩna heho ndĩkĩhana ta ya kiumia koguo ũmũthĩ nĩ mwĩkĩte wega nĩ mũkĩte na andũ magakĩhumba nguo cia ũrugarĩ tondũ heho ndĩkwenda itherũ unless nĩ ũrĩte kĩndũ kĩhiũ kĩnda na rũcinĩ rũtirĩkaga. Haya njuge nĩ wega ũmũthĩ twĩna mũhunjia witũ na nĩ amba kuma hanini na nĩ mũthuri mũĩ mũno kana mũhunjia mũĩ mũno tondũ twanakorwo nake gũkũ anakorwo e mũhunjia wa gũkũ gwitũ na rĩu nĩ athire kũrĩa Gaciĩ na mwene twamwendete mũno na kama nĩ mekaga wega rĩrĩa magĩa na kaũndũ makamwĩta nĩgetha gatwarĩria twĩna wĩtĩkio na mwĩhoko atĩ
kiugo kiria guturehere ni gutuma turathimwo ithuothe na tukorwo twi kindu kimwe gukira uria twanakorwo agwo Jimna onako ndareo twamuyukia na ngoro njega na meciria mega agithie gutuhe kiugo kia Ngai. Reke ndikirie hau etha tu invite secretary nigetha atumenyithie maundu ma mucii. Makofi nehe. Thank you. Kwenda kumugeithia na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rũcinĩ? Mũrĩega rĩngĩ? Na ndĩ mwega na nĩndĩraraha wega wa Jesu. Nĩ ũndũ wa ageni marĩtwa njĩtagwo John Migwe na nĩnyenda Jesu nĩ kũnjiguĩra tha. Ũmũthĩ maũndũ maitũ tũkĩambĩrĩria mweri wa mũgwanja ũrĩa tũratongorio nĩ theme ya mweri ũyũ ĩrauga currency of faith kana thogora wa mwĩtĩkia. Nĩ gũkorwo atĩ ũhoro wa wĩtĩkio no mũhaka onaguo ũgĩe na thogora, na nĩ kũrũmĩrĩra twĩna wĩtĩkio nĩ ũndũ thogora ũrĩa mũnene nĩ twarĩhĩirwo nĩ Jesu Kristo. Maũndũ maitũ mahana ta ũũ, tũkwambĩrĩra na ngwatanĩro citũ, twambĩrĩre na zone ya Kagondo, magathoma kwa Irene Wanjikũ wa Warunge. Aikari a Rwaka magathoma gwa Kenneth Kĩniũ wa Mbũgua, nao a Gĩtuamba magathoma kwa Nancy Njeri wa Mũrima na nĩ kwa wa Mũthee. Nao aikari a Kĩanjogu mũgathoma kwa Rehab wa Njirũ wa Kĩmani, niwe twĩtaga wa Njoki. Maũndũ macio mangĩ kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri witũ, wa mbere nĩ tũramenyithio na tũkaririkanio ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri, kwoguo mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩroka kĩ mbere itũ gĩgakorwo gĩ kiumia gĩa kerĩ. O ũrĩa twĩkaga tũririkane nĩrĩo tũkaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ Ngai nĩ akoretwo na ithuĩ mweri ũcio ũrathirire, na rĩu ningĩ tũkĩingĩra mweri ũyũ mwerũ nĩ tũkaga kũrehe mabataro maitũ na ũndũ wa gũcokia ngatho kwĩ Ngai kiumia gĩa kerĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mweri 13 Julai. Ũndũ ũcio ũngĩ no tũraririkanio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ ũhoro-inĩ wa mwako projects iria twĩ nacio. Nĩ twĩna kandi ĩrĩa tũreta ya Pillar. Members, ũngĩkorwo wĩ hau ndwĩyandĩkithĩtie kuoya Pillar, kana hihi nĩ wĩyandĩkithĩtie no ndũkoretwo ũgĩcokia, ĩtĩkĩra gũthiĩ ũgĩcokagia. We ũteyandĩkithĩtie, please wĩyandĩkithie nĩguo tũnyitanĩre, nĩ ũndũ mbeca icio nĩ cikwambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ wa gwaka rũthingo na tũgĩkĩre solar ona kablo, na kwoguo Ngai atũrathime tũgĩka ũguo, twĩtĩkĩre kũnyitanĩra ithuothe. No tũraririkanio nĩ ũndũ wa indo iria twendirie cia DMA, harĩa andũ magũrire kĩndũ kana akĩranĩra agĩkua kĩndũ arĩ ibuku diary kana t-shirt na matirĩ mararĩha. Nĩ wega kũrĩha kĩndũ kĩu gĩtikae gũkwarĩria ũrĩ nakĩo nyũmba. Hihi nĩ woire diary, wakuire t-shirt, ũngĩkĩra t-shirt iyo na ndũrĩ ũrarĩha nĩ ĩrĩkwarĩria, na ti wega, nĩ ũndũ indo icio nĩ cia wĩra wa Ngai, hatikagĩe na kũgucanĩria a Kristiano. Mwĩtĩkĩre tũrehe indo icio. Na no tũraririkanio ningĩ nĩ ũndũ wa kandi yetagwo Last Mile ĩrĩa tworĩtio nĩ Bishop kũgerera area dini witũ, tũkĩheo kandi kanitha ũyũ, kandi ciarĩ nyingĩ ma. Kandi ya Last Mile, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ woete kandi ya Last Mile na hihi ndwahotire gũcokia hĩndĩ ĩyo cigĩcokio, kana hihi ona nduoete nĩ ũndũ na area dini akwaria ũhoro ũcio rĩngĩ, mbeca iria twendagwo tuoire handũ, na nĩ wega please tũngĩtĩkĩra ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ, wĩtĩkĩre ũcokie kana ũrehe na nĩ gũcoka harĩa twarũmire nĩguo wĩra ũcio wagĩrĩre. Tũgacoka tũkaririkanio ũhoro wa mahoya ma Shiloh prayers,
ma archdiconary itu ya Karura tunyitanĩire na Kĩrangari archdiconary magakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ mweri 29 mweri wa mũgwanja kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8 magakorwo gũkũ kanitha-inĩ gwitũ mweri 29 mweri-inĩ ũyũ kuma mathaa ma thaa 8. Ningĩ no tũramenyithio nĩ gũgakorwo na free medical clinic kana nĩ gũcekwo ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ marĩhi. Ũhoro ũcio naguo ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ gwitũ mũthenya wa mweri 20 mweri ũyũ wa mũgwanja. Mũthenya wa mweri 20 ũyũ wa mũgwanja andũ maretwo Equity Afya nĩ makaheana ũtungata ũcio hatarĩ marĩhi na magakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa mweri 20 mweri ũyũ wa mũgwanja. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma desk-inĩ ya Mothers Union, atumia othe arĩa mũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrorio mwĩtĩkĩre mũtigwo o hanini twarĩkia gĩthomo. Atumia othe please. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkamenyithio nĩ gũgakorwo na kesha gũkũ gwitũ kanitha-inĩ mũthenya wa mweri 25 mweri 25 July gũgakorwo kwĩ Friday. Nĩ tũgakorwo na kesha na ĩgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Tugacoka maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Wa mbere no kũririkanio ũhoro wa ciana citũ ciraharĩria ũhoro wa ũhiki. Mwairĩtu wĩtagwo Cynthia Wanjikũ na Kennedy Mũnene. Hihi twĩ nao ũmũthĩ Cynthia na Kennedy? Mũnene eho. Mũnene nĩ mwanake ũyũ warũgama nĩ wa kwaya. Na Cynthia ekuo. Cynthia oya guoko na igũrũ. Asante sana. Ciana icio nĩ citũ. Cynthia nĩ mwarĩ wa Warunge, nĩ tũmũĩ mũno. Nake bwana Mũnene nĩ muona ekwaya-inĩ, onake nĩ mwana witũ athomaga Gĩthũngũ na ũtungata wao nĩ tũkĩũĩ. Na tondũ Ngai nĩ amonekanĩire makoiga matikũgerera mbembe-inĩ kana matikwĩhitha, rĩu nĩ ũndũ wa kũharĩria ũhiki, ũhoro ũcio nĩ megũkorwo naguo ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ gwitũ hall gũkũ igũrũ. Nĩ matwĩtĩire karanithi Cynthia na Wanjikũ, asanteni sana. Twĩtĩkĩre please, ona ũngĩkorwo nduonete kandi maroiga nĩ ũguo wamona na maitho please atĩ makuone gũkũ igũrũ thaa 8 hall citũ nĩ megũkorwo na ũhoro ũcio wa kũbanga ũhiki wao na mwĩ karibu sana. No twĩtĩirwo ũhoro ũngĩ naguo wa kũharĩria ũhiki nĩ Ivan Matheri wa Njung'e marĩ na Esther Njambi hamwe na komiti ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio, onao mena kũbanga ũhoro wa ũhiki. Aya nao nĩ akũrĩa kana ũhoro ũyũ ũgakorwo kanitha-inĩ wa St Stephen Gatwĩkĩra mũthenya wa mweri 13. Nĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mathaa ma thaa 8. Nao no matũnyitĩte ũgeni niĩ nawe twĩtĩkĩre gũkanyitanĩra nao tũteithanie nao rĩu makĩbanga ũhoro wa ũhiki wao. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ kiumĩte kũrĩ MP witũ wa gũkũ Kĩamba Honorable John Njũgũna Wanjikũ. Gĩkĩ nĩ kũrĩ aciari arĩa mena ciana, aciari kana arĩa masponsaga ciana iria ciĩna mabata matiganĩte, cingĩkorwo cirĩ cukuru cia universities kana college. Nĩ wega kũnyita hau nĩ ũhoro wa bursaries ya ciana cia universities kana colleges. Ũhoro ũcio wa kũihũria forms icio cia bursary harĩ ithuĩ aikari a gũkũ Ndenderũ ũgakorwo kuo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wangunyũ mathaa ma thaa 2 cia rũcinĩ mũthenya wa Friday ya mweri 11 kũrĩa Wangunyũ kĩharo thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ mũthenya wa Friday kuma thaa 2 cia rũcinĩ Friday ya mweri 11. Indo iria cikĩbataranĩtie maũndũ macio mothe twĩna notice board haha nja. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgwĩkĩra hau nĩguo ũthome na ũkĩmenyithia mũikari ũcio ũngĩ wa itũũra ritũ onake ateithĩke nĩ ũtungata ũcio. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũhoro wa imenyithia cia kĩeha, tũkĩambĩrĩria na kũmenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa John Stephen Ngũgĩ wa Mũirũrĩ. John Stephen Ngũgĩ wa Mũirũrĩ nĩ mwana wa mũtigairĩ Michael Mũirũrĩ wa Ngũgĩ na Mary wa Njirũ
kana nyina wa wanja kiria kionekanire thibitari-inĩ wa Kiambu level 5 kuria ararigitagirwo. Mahoya undu mwe na macakaya marathie na mbere kwao mucii ni guku Ndenderu hakuhi na ha Mwarangu Boxing Hall. Maragituhoya tumatwarire githomo kia macakaya umuthi kuu kwao mucii. Muthenya wa mathiko tukamenyithio ni Jumaine igakorwo i mweri 8 uyu wa mugwanja kwao mucii na service ikambĩrĩria thaa 5. Thutha ucio mathiko marumirire kaburi-inĩ cia Ndenderu. Mwanake ucio witagwo John Stephen Ngugi wa Muiruri, aingĩ nĩ tũkũmũmenya, agakĩhurũkio kaburi-inĩ cia Ndenderu muthenya ucio wa mweri 8 Jumaine. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Harrison Mũngai Thuku kana wa Ndimothi. Harrison Mũngai Thuku oyo na rĩtwa rĩngĩ wa Ndimothi hamwe na komiti turamenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa baba witũ kana baba wao onake etagwo ũguo Harrison Mũngai wa Thuku. Maragĩtũhoya na gĩtĩo ũhoro wa kũmatwarĩra gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kwao mucii kũrĩa Gĩthima hakuhĩ na ndĩri, gwĩciria nĩ ndĩri ya iria. Mathiko onamo magakorwo muthenya ucio wa kerĩ o kũu kwao Gĩthima. Ũhoro wa imenyithia icio cia kĩeha ũhana ũguo, Ngai atũteithie tũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na andũ acio matigĩtwo nĩ andũ ao. Na rĩu nĩ harĩ andũ arĩa twarĩirie ũhoro wao muthenya wa Kiumia, arĩa marĩ na birthday muthenya wa Kiumia maciarirwo muthenya mweri-inĩ wa April, May na June, na nĩ marĩire keki na makĩrĩkanĩra atĩ muthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ megũcokia bahasha kana gũcokia ngatho. Please mangĩkorwo mekuo metĩkĩre moke haha mbere nĩguo tũcoke tũthiĩ gĩkĩro. Okay. Kwaya atĩ a bei nĩ makĩharĩria acio maciarĩtwo muthenya ucio mweri ucio wa April, May and June makorwo makĩharĩria kwaya ĩgĩcoka ikiamba kuina.
April, May and June, sorry. Arĩa maciarwo April, May and June. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear brethren. Happy birthday to you. Kanitha turogame na iguru. Psalm to the Rufus tuwekere Zaburi ya 22, ya 23, sorry. Psalms 23. Tiga ware mwena wako kedo erera Dhoshian ngoro yakwa neshigia hotire Tiga wajari nyokajera gatere Mode mekikaga Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga atumaga njĩra cieni-inĩ iria ina nyeki nduru andeithagia ngurumo-inĩ ya maaĩ marĩa mena ũhurũko ariũkagia ngoro yakwa akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake ona kũngĩtuĩka nĩndĩrahungũra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩgũkorwo twĩ hamwe nawe thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio ingĩtũma makũke ũnjaragĩra metha-inĩ harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe nakĩo gĩkombe gĩakwa gĩkaiyũrĩra matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi waku nĩcio irĩtũmaga mamũke na ngũtũũra nyũmba ya Jehova nginya tene na tene ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen tũikare thĩ tũhoe na inyuĩ mũturie maru turiai maru Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tũnyitanĩire harĩa Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o ta wĩkwo gũkũ igũrũ ũtio mũthĩ cia ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ harĩa matwĩhagia ndũgatũhe magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagio ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtũgũtũũgĩria mũno nĩ ũndũ wa ũhoti waku na ũkaru waku amũkĩra ngatho citũ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmenyereire ndungata ici ciaku ici ciĩ haha kuma rĩrĩa ciaciarirwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmatungatĩire mũno maũndũ-inĩ mwanya mwanya mũthenya ona ũtukũ Ngai we wĩrwo nĩ tha ririkana ndungata ici ciaku mũthenya ũmũthĩ wa gĩkeno kĩnene Mwathani gĩa gũkũngũĩra mĩaka o ĩrĩa Mwathani ũmũhete na nĩtwahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũma kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ũkĩmamenyagĩrĩra na ũkĩmatongoragia na ũkĩmarathimaga matukũ mao mothe we mwene o hamwe na nyũmba ciao nĩgetha magocage rĩĩtwa rĩaku Ngai ũngĩkamahe mwaka ũngĩ magoka gũgũcokeria ngatho Ngai no tũgagoca rĩĩtwa rĩaku twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa mũkũũri na mũmenyeri wa mĩoyo itũ nĩgetha ũtũranie hamwe nao na ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ
Mwathani amukira iheo ici ciaheno nĩ ndungata ciaku Mwathani gĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani ũkoretwo nao o mĩaka ĩrĩa Mwathani o kuma rĩrĩa mũndũ aciarirwo. Na toguo twahoya Mwathani magereire maũndũ-inĩ maingĩ makona wega waku na ũtugi waku gatagatĩ-inĩ ka ũtũũro wao. Na rĩu Mwathani iheo ici Mwathani cirotuĩka mbegũ ĩrĩa ĩkũhandwo nĩ ũndũ wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩa Mwathani ũkũmahe nĩgetha monage wega waku na ũtugi waku. Na ningĩ Ngai ithe witũ ũmekĩre maũndũ manene Ngai nĩgetha makũgoce na magũkumagie. Na ningĩ Ngai irotuĩka cia kũhingũra irathimo ingĩ nyingĩ. Rĩu gĩciamũkĩre Ngai gĩthiĩ ũtungata-inĩ wa kanitha ũyũ Mwathani nĩgetha Mwathani ikagocithie rĩĩtwa rĩaku. Na Mwathani Ngai harĩa cioima wongere ingĩ nyingĩ monage nyingĩ cia ũtungata wao na cia ũtungata waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ arĩa othe maruta indo ciao na wendo. Ngai ro marathima no mahaka irathimo ciaku maũndũ-inĩ ngũrani marĩa mekaga nĩgetha monage nyingĩ cia mabataro mao na cia mawĩra mao. Nĩguo ngumo yaku ĩikũrũke nĩ ũndũ wao nĩguo ũmetĩkĩre makũrutĩre muoyo wao na matũũre marĩ yaku muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Ngai ũcio aromũtungatĩra, Ngai ũcio aromũrathima mũkimara mũgĩcoka, Ngai ũcio aromũhe mĩaka ĩngĩ muonage wega wake na ũtugi wake. Na ningĩ Ngai ũcio mũgitagĩre mũkimara mũgĩcoka. Ningĩ kũrĩ thũ cianyu toguo twaririkana thĩinĩ wa Thaburi na Ngai ũcio aromwaragĩra metha na aromũheaga maũndũ maingĩ muone mĩaka ĩngĩ ya gĩkeno. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mũikare thĩ, mũtungatĩri nĩ ekwenda gũcokia ngatho. Ici nĩ ngatho ndagũcokeria mahĩndĩ rĩa wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Thank you, Area Dean. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa tha ciake na wĩhokeku wake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhonia na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mahoya manyu nĩ marutĩte wĩra. Rĩu guoko gwakwa no gũrathiĩ gũkĩambararaga o kahora ngĩgwĩkithagia exercise na ndauga atĩ nĩ ngũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Bwana asifiwe. Ningĩ twĩna ngatho mweri ũyũ wa mũgwanja nĩ mweri special. VG korwo no ũririkane nĩguo watũnyitithanirie ũhiki mweri wa mũgwanja tarĩki 3 na koguo nĩ mweri wakwa wa goro mũno. Mĩaka 15 ya kĩhiko nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho hamwe na mũtumia wakwa. Mweri 3 nĩguo twekire ũhiki na mweri 2 wa mũgwanja mwana wakwa wa mbere tũkĩmũgĩa. Mweri 2 wa mũgwanja mwaka ũcio after 2 years mwana wa kerĩ tũkĩgĩa. Koguo mweri wa mũgwanja nĩ special month tondũ nĩ tũgĩkombainaga celebration ya birthday ya ciana citũ na kĩhiko gitũ. Na koguo nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie tũkauga atĩ nĩ Ebenezer. Bwana Yesu asifiwe. Na mwamũkĩre ngeithi cia mũtumia wakwa na ngeithie na Ngai amũrathime. Thank you. Jesu we unyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia irabari-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra
wega thĩinĩ witũ na makĩria kũrĩ ndungata ĩno yaku mũtungatĩri. Thengio Ngai nĩ ũndũ ona ũrĩa Mwathani wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Tũgagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũrĩa ũheanaga ndagĩtarĩ ũũgĩ nĩgetha Ngai makahota gũthondeka mũndũ rĩrĩa agurara. Kũririkana ndungata ĩno yaku mũtungatĩri Mwathani rĩrĩa anjirie kũgĩa na thĩna wa mwĩrĩ wa guoko gwake na to ũrĩa Mwathani gwatariĩ na Ngai ithe witũ ũkĩonia ndagĩtarĩ harĩa harĩ na mahĩtia. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũũgĩ ũcio Ngai na gũcoka gũtwara mũtungatĩri thieta na gũcokia guoko gwake harĩa kũrarĩ na mathĩna. Na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona wa kũmũhonia atĩ Mwathani ona guoko kũu gwake nĩ ahota gũkuoya. Ona nĩ tũragũthaitha Ngai ithe witũ wa igũrũ tondũ ciĩga nĩ ciaku na ndagĩtarĩ no ũgĩ ũmaheaga. Ũretĩkĩra Ngai gũtũma igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa ndungata ĩno yaku ĩgwĩtĩkĩtie na ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ guoko kũu Ngai nĩgũgakinya harĩa korwo nĩ gũkinya Mwathani na kweheria ruo Mwathani nĩgetha akahota gwĩka maũndũ marĩa Mwathani angĩenda gwĩka. Na rĩu ũkagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mĩtundĩre ya Jesu Kristo ahũrirwo nĩyo ĩhonanagia. Twahoya total healing in the name of Jesus Christ. Na nĩgetha Ngai guoko gũkũ gũcokera gwatariĩ na ũmũninĩre ruo. Ngai no ũkagũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũririkana kĩhiko gĩake mĩaka ya 15 Mwathani ũrĩa wamagotana na mwendwa wake ona mwendwa wake atarĩ bũrũri-inĩ Mwathani Ngai wĩtĩkĩre Ngai ũhoro ũyũ wa gũcokeria ngatho onake ũmũkinyĩrĩre na makĩria ũthiĩ ũkĩmagitagĩra na ũkĩmekaga wega waku Jehova. Thengio nĩ ũndũ wa ciana icio ciao Mwathani ciaciarwo mweri wa Mũgwanja. Atoguo iga Mwathani July is a special month. Na Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tũĩ July noguo mũthenya wa mweri wa gũkinyanĩria maũndũ na twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Ũkĩmoe Mwathani ũmeke wega ũmatware Mwathani mĩaka ĩrĩa ũkwenda kũmatwara. Ningĩ Ngai ũmahingũrĩre ndirisha ciaku nĩgetha monage wega waku na ũtugi waku. Ningĩ ona meriria mao Mwathani Ngai ithe witũ na mũtungatĩri meriria make magũcoka kũnyitana bamĩrĩ yake bũrũri ũcio wa Canada. Wĩtĩkĩre Ngai onaguo hingũre njĩra. Na nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa gũkagũcokia ngatho Ngai kĩrotuĩka hingũro na nĩgetha Mwathani onake omwene kamweke na nĩgetha Ngai macinyitane o toguo Mwathani wamanyitanirie. Twahora Mwathani wega waku na ũtugi waku ona ciana ciao Mwathani ũcirathime no cie mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai kĩheo gĩkĩ no kĩheo tu kiumanĩte na ngoro ũrogĩtĩkĩra gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku gĩtũme Mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na Ngai gĩtuĩke mbegũ ya kuongerera ingĩ nyingĩ kũrĩ ndungata ĩno yaku na bamĩrĩ yake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũthiũ wa Ngai ũrokwarĩra ũthiũ wa Ngai ũrogwĩka maũndũ manene arokũhingũra mĩrango yothe ĩrĩa ngoma angĩhinga nĩgetha wonage wega wake na ũtugi wake. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩroikana na kĩrotũũria hamwe na bamĩrĩ yaku rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩ tũthiĩte wega Ngai amũrathime. Nĩ tũkwĩra kwaya tũhe rwĩmbo nĩguo arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa kwĩyendera matuĩke a gũkiumĩra. Gĩcunjĩ gĩa 10 na pillars mĩhothi tũgwĩka thutha. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pillars moke tũrĩ mũtungatĩri Francis come and pray for them. Gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pillar Utaheirwo ndirĩndĩ nakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo oya ngoro
iria ciothe twina cio ithuĩ ũtũtuĩte aramati a indo icio Ngai, nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe ũtũhete na ũgatũhe hinya Mwathani wa kũruta wĩra na moko. Nĩkĩo Mwathani tũkũigua twĩna gĩkeno Ngai tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwega, na makĩria Mwathani tũgĩũka na iheo ici iria Mwathani ũtũhete. Makĩria Mwathani nĩ tondũ wa kũigua kiugo gĩaku na tũgagĩathĩkĩra. Nĩkĩo Mwathani ndungata ici Mwathani ciarehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa wathanĩte thĩinĩ wa mbuku yaku, na nĩ ugĩte Mwathani rĩrĩa tũgakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 onawe ndirica cia igũrũ na mĩrango ya igũrũ Mwathani nĩ ũkamĩhingũra nĩgetha ũharũrũkie irathimo ciaku kwĩ ndungata ciaku. Ũguo nĩguo twakĩhoya Mwathani nĩ tondũ wa arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, ĩtĩkĩra Mwathani kũmarathima, ĩtĩkĩra Mwathani kũmaingĩhĩria, ĩtĩkĩra Mwathani kũmakũmĩra indo iria ciũkaga kũthũkia ũtonga wao mũthamaki mwega, iria Mwathani ũmahete na ũmehokeire nĩgetha maciramate. Na cikĩo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 Mwathani ũndũ ũrĩa mangĩkorwo makwĩhokeire nakĩo, twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmahingĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao matikanae kwaga. Nĩ wega nĩ tondũ wacio magĩire na karĩko nawe Ngai atĩ nĩmekũrũgama na wĩra waku Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ, makĩoya itugĩ kana iria twĩtaga pillars thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra Mwathani ona ũkũmarathima na kũmeka wega, nĩgetha kĩu meranĩire mbere yaku na mbere ya kĩgongona gĩkĩ kũrĩ we Ngai matikanae kwaga, nĩgetha makahingia karĩko kau Mwathani marĩkanĩire nawe mũthamaki mwega, na nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kũmaingĩhĩria na kũmarathima, na nĩgetha Mwathani makenage nĩ tondũ wa ũtugi waku kĩmatugage hĩndĩ ciothe, na nĩ tondũ wa kũheana gũkũ Ngai ũrotũma Mwathani matũre mena gĩkeno, ũrotũma Mwathani matũre mena thayũ, ũromamenyagĩrĩra Ngai Mwathani ũrondandũra biacara ciao no matongoragie na njĩra ciaku cia ũthingu. Mũthia Mwathani tũgacemania nawe na tũtũranie hamwe nawe nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Mwathani tũgũkorwo tũgũtungatĩte o hamwe na indo citũ. Maya twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nyumbũre nĩ ndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na ndĩkoigore ciana hũthĩrwo kwenda kũcithagie kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Ngai wakwa. Nĩndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na ndĩkoiga ũrĩa ciana hũthĩrwo. Ngai akĩmũrathime. Ngai akĩmũrathime na nĩ tũthiĩte wega, Ngai nĩ atũrathimĩte na agatuĩka maũndũ mega, na no tũthiĩte wega, Ngai aromũrathima. Ngwenda gwĩta secretary wa Kama nĩguo atũthomera marũa ma Kama, tũcoke twaima hau tũgĩte reke twĩte ũrĩa ũgwĩtwo Peter Kĩhũyũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩake. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka. Twĩrane atĩ ũrenda. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Gwĩciria chairman no kũmba gũka wa Kama nĩgetha athome marũa ma bishop.
kana ma coordinator. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ĩni maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ andũ arĩa mekĩte atĩa metĩkĩtie. Ngwenda kuoya mweke ũyũ o rĩngĩ na niĩ ndĩmũnyite ũgeni officially arĩ mũthenya wa Kama Sunday mwaka-inĩ wa 2025, na mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkinyĩria mũthenya ũyũ, na twanyiha mũno nĩ tũkũnyiha mũno nĩ kũmuona ũguo mũkĩte twĩna ngatho na twacokeria Ngai ngatho mũno, ona kwamba kuona andũ acio macokia ngatho haha cia birthdays. Ũhoro ũcio nĩ wahutia mũno nĩ ũndũ maciarĩtwo April, May and June na macokia mũthenya wa Kama Sunday. Ũndũ ũcio ũngĩ onake mũtungatĩri witũ Nicholas gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Kama Sunday, nĩ ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgemu ũcio mũthenya witũ. Ngwenda gũkĩmũthomera marũa marĩa moimĩte gwĩ coordinator witũ wa diocese nĩwe wĩtagwo Harun Mugo wa Mũratha, nĩ mũtungatĩri, na ngũmathoma kwa njĩra nguhĩ mũno nĩ ũndũ nĩ marũa maraihu, na tondũ maũndũ nĩ matuĩkĩte digital nĩ magũcoka mũmone mtandao-inĩ. Ngwenda gũkĩmathoma kwa njĩra nguhĩ matongoretio nĩ kĩongo kana theme yumĩte a Philippians mũrango wa 3 na mũhari ũcio wa 10, nayo yugaga atĩrĩrĩ: na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake. Ambĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa twerũhio maroho maitũ kana kĩroho ũhoro-inĩ wa kwĩrutĩra gũtwarana na Mwathani Jesu Kristo nginyo-inĩ ciake. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa arĩtie ũhoro waguo nĩ kũnyitanĩra ũtungata-inĩ na ũhoro-inĩ wa gũtongoria mũno tũrĩ athuri kana gĩkundi gĩa athuri kanitha-inĩ, no tũgĩteithagĩrĩria ũhoro ũcio wa gũthingata thayũ, kĩhoto ona ũrũmwe nĩgetha andũ makorwo na kũiguana. Nĩ arĩtie ningĩ ũhoro wa moritũ marĩa makoretwo kuo bũrũri-inĩ ona kanitha-inĩ, na agatũria tũrĩ athuri tũkorwo twĩ kĩongo kĩa mbere kana mũstari wa mbele ũhoro wa gũthingata thayũ ona kũrũmĩrĩra, nĩguo tondũ nĩ ithuĩ tũhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio tũrĩ atongoria gwitũ mĩciĩ ona kanitha-inĩ ona kana bũrũri-inĩ, tũkĩrũmĩrĩre ũhoro ũcio wa ũhoro wa gũthingata thayũ. Nĩ athiĩte na mbere akaria ũhoro wa maũndũ kana mĩoroto na maũndũ marĩa tũhingĩtie mwaka ũyũ. Nĩ acoketie ngatho nĩ ũndũ ta diocese nĩ kũrahotire kũingĩrio athuri 930 maraingĩrio gĩkundi-inĩ gĩa Kama, na athuri acio magakĩrwo matigatuĩke atĩ no kũingĩra maingĩra gĩkundi-inĩ gĩa Kama, nĩ ũndũ Kama to gwĩkĩra uniform, Kama to gwĩkĩra tai, no nĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra na gũthingata wĩra wa Ngai, kwĩrutĩra na indo citũ o ta ũrĩa twĩhĩtaga na mwĩhĩto ũrĩa wa Joshua atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Nĩ akiugĩte ũhoro wa tũnyitanagĩre harĩ kũhoya ona gũthathaiya Ngai, ũhoro wa gũtongoragia maũndũ macio gũkũ kanitha-inĩ ona mĩciĩ-inĩ, ona rĩrĩa twathiĩ ngwatanĩro-inĩ rio atĩ tũgetĩkĩra gũthiaga ngwatanĩro-inĩ na gũtongoria mahoya kana ona gũthathaiya, nĩ ũndũ nĩ ithuĩ kĩongo kĩa maũndũ marĩ mothe. Nĩ agĩtũrĩtie twĩtĩkĩre kũnyitanĩra maũndũ-inĩ macio nĩguo kũhingia mĩoroto itũ tũrĩ athuri a Kama ikundi-inĩ ciothe citũ na kũrũmĩrĩra morutani marĩa mega. Kwa njĩra nguhĩ arĩkĩrĩirie na kuga kana kwaria ciugo cirĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere iria ciugaga atĩrĩrĩ: ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhandĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia, ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma,
na mugite o kugia na hinya na maundu-ini mothe maria murikaga ri mekagei ona wendani. Iyo niyo ndumiriri iria ndamithoma kwa njira nguhi muno yumite kuri coordinator witu, na hamwe na macio ngimucokerie ngatho ona inyua Kristiano othe kanitha uyu ni mukoretwo mugitunyitirira na mahoya na indo cianyu na gutwikira hinya projects iria tukoretwo nacio. Turi athuri a kanitha uyu wa St Andrews and Joanna turi na ngatho muno muno muno, na riu ni undu wa muthenya wa umuthi uria tukire ningi mutuhure njeki ni undu maundu ni maingi maria me mbere itu. Riu turakihoya Ngai ati na inywe ni akumwika wega aturingaringe o mundu rita riake, na tutakuria mahinda riu ni ngwenda gwita muthuri ucio ugututwara patio Bwana Peter Kihuyu ithe wa Mburu, tuhumuhurire makofi agiuka. Muthuri uyu ni murata witu, tuhete gitio muno, tumwitaga Chief Whip kuria gikundi-ini gitu gia Kama. Ni muona ahana karithi kurungara na ni agututwara kipindi-ini kiu kingi. Asanteni sana. Kanitha muriega riu mugacine ihinda ria kinya. Praise the Lord. Ngai ni mwega. Atumia mwikuo, athuri mwikuo, atumia gwiciria mutire kuraigo na inyu no mugutwita ithe tiguo. Haha ni uthwe na nie ngiki atia uria mugututhwa niguo tukamuthwa. Athuri mwiharirie na riu hatie muthuri ugutigwo thi ona ucio ugire ni wa CMA. Riu giki ni gikundi gia athuri na inyu mwatwita ni tugoka ni nyonie tukiina kuri athuri meguikarite thi ni muguka na kiondo kingiri haha riu chairman kiondo kingiri haha na ni tukona kindu gitagwo protocol observed. Twina mukama number 1 wa Paris ya Ndendero, area dean Captain Joyfrey Kinyanjui wa Njoroge no guka wa mbere, arumirirwo ni mutungatiri Nicholas. Twi hau Jim na ndorite muno nari wa kanitha uyu acoke ho protocol observed. One athie aya Jim no ngiri haha uke haha kaivika general eku naga ndiramuona ni oke haha. Athuri acio magika uguo nigetha church warden nake oime hau oka hau riu migwi urumirire hau umo ni athuri othe. Ndoiga athuri othe, mundu uyu ni muangirikana niyo itagwo KAMA Kama, Kenya Anglican Men's Association. Muangirikana wothe mundurume mungiri haha riu mutungatiri ni anogire. Athuri othe muangirikana, muthuri othe ni muangirikana na mugeni wothe wiguka ni wa CMA na kiariuma na hau thutha aturehere kindu ni utwikite muthoni witu uka haha na athuri angi meguikarite haria thutha. Athuri othe, mundu wothe oyi ni muthuri wina mubuto ta ni oke haha please. Muthuri wothe Kamau wa Mariga na mundu gwikira thimu account ya Kama ni ni njikire ira ihana niwe gwikira ni ukiandika ni Kama Day. Wekira account wekira Kama Day. Ithe ndona uria yandikitwo haria screen-ini iyo ni ugwikira. He muthuri ikarite thi ndienda mutungatiri aikie ciake to ni nyingi nigetha imondo ni icingi. Haya, thank you. Thank you. Jemina ni aikia. Uncle uria utari na uncle akamenya uncle ni meka kaundu kega. Haya ni wocio. Thank you Alex. Thank you. Athuri kaituke turehe indo. Turehe indo ni wakamuira atumia maharirie ni mo ibeti ciao ni nene. Riu mahinguraga ibeti ni undu ona ithui uria megwika no gutugeka atia no gutugeka athuri othe. Na ni mwira turakirikanire no ndiraikia ritho kio turaigire hatire bahasha. Turaigire hatire bahasha nigetha tuone athuri ni moke na maikia biu cio ni ndimui andu twaruta wira nake miaka ena andu miaka ya 1960 ni wocio. Aya rehei indo ni ciuke
nĩ cioke athuri mwĩre twarĩkanĩire kai okai rehe rehei mũtirehe ithe wa John ndũrehe na tũrarĩkanĩire rehe indo nĩ gũikĩrĩria mũthenya wa kama nĩ mũthenya wa kama nĩ mũthenya wa athuri ndikuona he mũthuri wa gũkora ikarĩte thĩ nĩ mũthenya witũ tũgacoka kuona rĩngĩ mwaka ũroka mũthenya tũkawona o rĩngĩ mwaka ũroka atumia mũngĩrĩ ndĩrona athuri ũkai athuri thengio ũkai thengio merutĩire kwĩrutĩra nyamũ ĩho ĩragwo ĩrutagĩra piũ ĩkoiga kabe ĩkuĩte merutĩire piũ ithe wa thuku kwĩrutĩra thengio ndiramona nĩ wega athuri twathĩkage ũguo gũthakara nakuo na tai gũthakara piũ gũthakara athuri ũngĩona Kang'ethe okĩte thengio bwana Kang'ethe nĩ aramũrirwo thengio Kang'ethe hau nĩ hega thengio tũrehe indo na iritũhe indo iritũhe kucia mũcokete mũhuko harĩa hariku kanitha nĩ mweyonera athuri taya wamonire ku athuri taya athĩki matongoretio nĩ Cairoko ũngĩona Cairoko okĩte gũtokĩtwo thoko ĩyo nĩ hega ciakwa ihaho na kũruta ũkĩona nĩ cigana thengio people's world thengio atumia kagũthiri atĩa tũtikigwada hagie kap mũtirenda gũka atumia nĩ inyuĩ twetereire please mũtũikĩrĩrie atumia manatongorio nũ thengio ũka harĩa ũgũthwa no hongakinyĩra harĩa ũkũnginyĩra no hongakinyĩra atumia moke very good mũndũ wakwa thengio andũ akwa nĩo manatongoria thengio okay atumia wa mũthee nĩ mũkĩrĩ kuo nĩ njũĩ nĩ indo mũkũrutaga ti gũcererwo mũgũcereirwo nĩ kĩbeti gĩkahingũka ndwĩ no kĩnene nĩ hega atumia mokĩte pio thengio asante wakĩmere thengio thengio atumia nĩ gwathĩka kanitha toĩ mwawonire kũ ũyũ wa St. Andrews and John's kanitha mwathĩki thengio atumia mokire biũ thengio asante ndona ũcio wakĩhoya ngagĩũka ũkai thengio haya keitũke arĩa matokĩte kwaya nĩ mokĩte othe kwaya mũrĩ kinyĩrwo nĩ wanyu haya matokĩte thengio gwada wa mahingo oke thengio ũngĩona chair rĩrĩ okĩte na bahasha ici niĩ nĩ ngũgweta nĩgetha chairman wa kama amenye ũrĩa twekwo nĩ matha chairman wa kama no kĩmenye atumia makinya rĩmwe na ithuĩ tũgakinya maigana haya ndikwanĩrĩra Mothers Union ya Ndenderũ nĩ yatũrehera 10,000 nĩ mwaigua kama thank you ndikĩũ no gũcioya indo ici nĩgetha igĩthiĩ harĩa ciagĩrĩire ithiĩ kwĩ mũtungatĩri ũka chairman nĩgetha ũmenye nĩ wagwatio ngwatio thank you twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ ũndũ wa wĩra wa kama ũrocirathima harĩa cioima nĩgetha mwathani hagĩe na ingĩ nyingĩ nacio ici ikaruta wĩra wa kũrĩa ũtanyĩtwo nĩ gĩkundi kĩu mwathani wĩkĩrwo na ũgocwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ ihũrĩre rũheni ũguo waruta mbeca wega nĩ twake Ngai aromũrathima na mwĩke wega na acokie mĩhuko yanyu rĩu tũrenda ihinda rĩa kũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai rwĩmbo namba 333 rũu rwekĩrwo hau tũine kĩbungo kĩmwe na chorus nĩgetha tũigue kiugo Jesu mwene nĩ oigire Jesu mwene nĩ oigire ũrĩa ũnyokie nĩ oke ngũmũhe maĩ tũhũ maĩ marĩ na muoyo
twakiraki mbere yaku Ngai mwene hinya wothe kiugo kimwe no giturie mundu muoyo gitwenyurangire mugate wa muoyo mwathani na nigetha ngoro citu na meciria maitu magie na gikindirio na kihuruko giaku mwathani o na kirathimo giaku kiega na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rekei tuikare thi. Ningumugeithia na ngeithi cia mwathani miaraho ya umuthe. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ngoro yakwa ni njega ina gikeno na thayu wa Kristo. Ariwe murata wakwa na muhonokia wa uturo wakwa. Ngaigua kumugathiriria na kumwenda muno. Ni undu wa geni hihi njitagwo Jimmy Mwaura na ndungataga chidiko na reno itu ya Karura. Parish itu iharia Rifarori Gaciye nikuo tugitungataga na mutungatiri witu gwitwo wa Weru na nindakimwirite ninjititwo ni ria dini arakihe kirathimo njuke njarie kiugo kia Ngai. Ningukemena muno ria dini nikuhe kamweke gaka njariria Kristiano aya ngimonaga othe. Hallelujah. Ni turatura kanitha ihare rahuanaga Mungu irathi ya zigizagi yo. Riu ndaikia maitho na guku ndiona muico wothe. Ndaikia muico ucio ndirona hatiri riu handu tutarona mundu. Ithi horo cio ti wa gukigocera Ngai. Ritwa ria mwathani riheo ki na andu a ngwataniro ya murigo marathimwo na make na maugaga atia ni tugu gukugoca Jesu thaurumeka Ngai thakame mehia ndakugoca mwathani. Hallelujah. Kuona mwathani ni atwikite wega agatuhe ihoero rina riri na ria goro ona gukira maria mari ho mbere kana ihoero ria riakitwo ho mbere. Horo cio no wa kugocera Ngai na wa kumutia. Kienda kumugwetera ati muthenya muthenya wa kama na thimu iria turaheo kana iria iratwariria iraria uhoro wa kumenya Kristo ona kumenyana na hinya wa kuriuka gwake. Tumenye Kristo na tumenye uhoro wa kuriuka gwake. Ugithoma murango wa 3 wa Filipi Filipi 3 kamuhari kau ka mbere karahingura na kuga atiriri naguo uhoro wa kurigiriria ni atiriri. Uhoro wa kurigiriria ni atiriri agakiheana rugano ru tugithomeirwo kana ithomo riri tugithomeirwo ni Bwana Sifu. Mundu gwitwo Paulo ni andikite chapter ya mbere akandika ya keri na riu ya gatatu ni ta kuririkania aririkanagia a Kristiano a kanitha kana itura riri ria Filipi uhoro wa gutaukwo ni Kristo na gutaukwo ni hinya wa kuriuka gwa Kristo. Gakena tandu aratambiriria kauga atiriri ugithoma kamuhuri kuma ga 5 ati uhoro wake ri ni uhoro muritu muno tandu kihumo giake ri aikaraga muturire wa gwitira maundu matatu na nimo tuthomire wega muno hau ugithoma kamuhari kuma ga 4. Etiagira maundu maigana matatu. Undu wa mbere mundu gwitwo Paulo etiagira ni gukorwo ni muhimbirania na akirio Muyahudi na akaigua horo cio ni wa muingirite muno na akaigua ni akinyite na akaigua niwe no atwiria akiona ona Uyahudi wake akiona ona uhimbirania uria araria naguo ndungimuhe muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu apewe sifa. Ona ithuĩ mwakire uguo tuhuana tukiigua ni ithuĩ ndemo Gikuyu ndemo Maraguri ndemo matatu etiagira ri twathoma ri ni ati ari mundu uhigiire watho. Paulo aikarite thi kana athomete rungu rwa mundu wetagwo Gamalieli agathoma watho wa Kiyahudi wothe no gikorwo hari andu mari aritu ni andu metagwo Afarisai. Afarisai ni andu acio mataukitwo ni watho muno na maturaga maumaga Jesu thutha. Bwana Yesu apewe sifa.
makamuma thutha makamwira nĩ ahonanirie mũthenya wa thabatũ, arutwo ake nĩ marĩire mũthenya wa thabatũ, nĩ mekire atĩa? Matũra marũmagĩrĩra watho, ona no marathiĩ gwĩ Pontius Pilato kũmũhe mathĩna na mahĩtia ma Jesũ. Paulo agakiuga atĩrĩrĩ, ona njũhĩgĩrĩire watho rĩ, haleluya, ona thomithĩtio atĩa nĩ Gamalieli rĩ, ũhoro ũcio ndũngĩhe muoyo wa tene na tene. Ũhoro ũcio ndũngĩtũma nyone hinya wa kũriũka gwa Kristo. Maũndũ mau matatũ ona ithuĩ nomo matũtindĩkĩte. Hihi ona ithuĩ no tũthondekaga tũmawatho twitũ, tũkauga ndigũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũgakorwo na itũmi citũ, tũkauga tũtikũruta icunjĩ citũ, na tũgakorwo na itũmi citũ, tũkauga maũndũ maya na marĩa mangĩ. Haleluya. No rĩrĩ, watho ũcio twĩthondekagĩra ithuĩ ta ndũrĩ, ndũngĩtũma tuone hinya wa Ngai, ndũngĩtuona tuone Kristo na hinya wa kũriũka gwake. Ngai arotũteithia, Ngai arotũiguĩra tha, mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũikare matukũ ma gũtaũkwo atĩrĩrĩ. Ngenagio nĩ kamũhari ka mũgwanja tondũ augaga atĩrĩrĩ, acoka gũtuĩria maũndũ maya mothe arĩ namo rĩ, magũkorwo nĩ arekĩrĩra ũndũire wake, magũkorwo nĩ ohĩgĩire watho, magũkorwo nĩ Mũyahudi. Arorire kamũhari ka mũgwanja akiuga atĩrĩrĩ, ndarorire ngĩona mothe nĩ tũhũ wa tũhũ. Bwana Yesu apewe sifa. Bible ya Gĩthũngũ ĩraria ũhoro wa rubbish. You know, whatever was given to me, now I consider it a rubbish or a loss for Christ's sake. Hallelujah. Ndamũthaitha tũikare mũtũrĩre wa gũtaũkwo nĩ hinya wa Kristo thĩinĩ wa ũtũũro witũ, thĩinĩ wa ũkristiano witũ. Bwana Yesu apewe sifa. Na he maũndũ mana ngwaria ũhoro wa njoke njikare thĩ tondũ mathaa nĩ magĩthiĩte mũno. Ũndũ wa mbere, ta kristiano, nĩgetha tũhote gũkenera hinya wa kũriũka gwa Kristo, nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ Kristo we mwenyewe ũrĩa wakuire mũtĩ igũrũ, tũrathoma wega thĩinĩ wa Filipi atĩ no mũhaka wa mbere twambe tũtigane na ũthingu witũ ta andũ. Haleluya. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ, naguo ũthingu wa mwĩrĩ rĩ, you know, nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Kristo. Tũraikara matukũ andũ mararega kũheana ũira wao, tondũ ũcio ũngĩ wĩrĩga kũruta ũira rĩ. You know, ona twathiĩ ngwatanĩro andũ matirenda kũruta ũira kũgathĩrĩria Kristo wao. Ona twathiĩ kũ, ona macakaya, ũrĩa ũratongoria no gũstruggle arastruggle, na Kristiana nĩ twahonokire no kũheana ũira witũ. Haleluya. Nĩ ĩratuĩka nĩ mũrigo mũnene mũno. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Roma akĩmera atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhonoka rĩ, nĩ ngoro ĩtĩkagia, nako kanua gakaumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩu ũthingu ũyũ wa Kristo no mũhaka ũkorwo thĩinĩ witũ, na no mũhaka tũkorwo tũũnyitĩte, na no mũhaka tũũ-profess kana tũumbũrage na kanua gaitũ. Haleluya. Nĩ ũru mũno kũrutaga ũira mũcerere. Ũngĩkorwo Ngai ndanacererwo nĩ gũkũhe muoyo rũcinĩ, onawe ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta ũira mũcerere. Gathagĩrĩria wega wa Ngai, gathagĩrĩria mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa ũtũũro waku. Bwana Yesu apewe sifa. Ngũkũ ĩnyuaga tũmaĩ tũnini ĩkarora igũrũ ĩkĩra Ngai nĩkĩ? Nĩ wega. Na kamũkanye kayo nĩ ũrona ũrĩa kaigana. Tũmaĩ tũnini, rĩtwa rĩa Mwathani rĩroheo kĩ? Ũgooci. Ona ithuĩ andũ a Ngai, rekei tũikare mũtũũrĩre wa kũmenya atĩ ũthingu wa Kristo wĩna bata mũno. Na arutwo mahotanire na ũira wa tũnua twakĩ? Twao. Haleluya. You know, ruta ũira nĩgetha ũtitimũre Saitani no thamaki wake. Give testimony and you are going to enjoy the benefit of the risen Christ. Amen. Ũndũ wa kerĩ rĩ, tũtũũraga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, tũtitũũraga nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩronwo na maitho maitũ. Ũngĩthoma Korintho wa kerĩ mũrango wa 5 kamũhari ka 7, we live by faith not by sight. Hallelujah.
tuturaga na witikio na mukristiano nigetha witikio waku urume no muhaka ukinyangire bara ya ukristiano na maguru meri. Bwana Yesu apewe sifa. Mweri ucio urathirire turathomaga thimu yake grudges kana muku. Haleluya. Na Ngai aratuteithia na aratwariria wega muno. Riri mwaka wi gatagati ungikorwo ni ukuanitie maundu na iundu ri wuige thi nigetha ukorwo na thayo nuthu mwaka uyu ungi wiki wi mbere. Na ngwiciria Ngai ni aratuteithirie muno na aratwariria muno na thimu iyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hihi he mundu raiguire ndanaiganira kana no akuanitie maundu. Ngai aratwariria na njira nene muno tuige mirigo thi twiyaure na tuthie mbere. Na mirigo imwe koragwo imiritu muno. Ta imagine unguite na ndina kilo 90 ati ukuite Jimmy hakiri-ini ciaku. Mundu wina mundurume wina kilo 90 kenda. Ngai arotuteithia tuige mirigo thi nigetha tuthie na mbere. Na ningi thimu ino nayo turaingirire ratwira atiriri ya mweri uyu wa mugwanja tutituragio ni maundu maria maronwo na maitho no tuturagio ni witikio. Na bisofu agathi na mbere agatwira atiriri mbeca iria irutaga wira uthamaki-ini wa Ngai ri ti masiringi ma guku thi no ni masiringi metagwo ma witikio. Hallelujah. Aririo ucio ungi umwire the currents of faith. Sairo kondo kwaria the currents of faith. Bwana Yesu apewe sifa. Rino amenya ko kanitha no ni njega ndiramuona inyuothe. Ndumwire the currents of faith. Mweri utuko tugitindikana na currents of faith. Kana mbeca iria irutaga wira uthamaki-ini wa Ngai ni mbeca icio cia witikio. Witikio ni uhoro munene muno na niguo watumire ndungata cia tene ikahotana. Hallelujah. No matuko maria turaikara ithui witikio witu ni ukunderete muno. Andu aria managia na kamweke ga guthii Uganda ni twatwarirwo ni area dini muthenya umwe wiki imwe ria twatungata guku na tugithi kundu gwetagwo na mugongo. Ugakora andu macinirwo kanitha-ini ni undu wa gwitikio wao. You know, mohagwo na ngo uguo ndugamite akagwatio maguru-ini akerwo kana Jesu ti mwathani. Nake akauga ona ndahia Jesu ni mwathani. Magakururio na mugongo nikio gwetagwo na mugongo. Mundu hetwo maguru ugakururio na mukwa na mugongo. Ukarutwo hihi ta UNEP ugatwarwo nginya Kabuku. Sifosi wa moragia wa marehe atia guku twa marehe na mugongo. Ugituo ki na mugongo gukururio na andu acio matiakanire witikio wao. Ithue ta Kristiano witikio witu ni ukundirite muno ati ona kuruta woira tu na nduragu costi andu matirenda. Ngai arotuiguira tha. Ngai arotuteithia muno mundu na rita riake. Kindu kingi kiratuma tutikae gukenera kihonokio gitu kana gutaukwo ni hinya wa uhonokanio witu. Kindu gitagwo guoya. Ungikorwo witikio niguo mbeca iria irutaga wira kwa Ngai. Guoya nicio mbeca iria irutaga wira kwa ngoma. Hallelujah. Fear is the currency of the evil. Guoya mugikuyu ugire guoya ni iherithia. Guoya tugekirwo guoya ni Saitani tukaguoyohio. You know, tukenderio guoya ni ngoma tukarwara mirimu ingi ya guoya ya gwitigira na kuinaina. Ngai arotuteithia turirikane ati ni twakwiriirwo mutharabaini and we are more than conquerors. Hallelujah. Ngai arotuteithia tweherere mukiherithia riri ria Saitani na nigetha tutaukwo hinya wa mutharaba. Bwana Yesu apewe sifa. Mutharaba uyu wina hinya no koragwo wiruri rwa gutaraniria. Wataraniria mathina maku ukona anja. Wataraniria bara ciaku ukona thayo. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Muririkane witikio niguo wina bata muno. Na ni haku we na ni hakwa nie turimire witikio witu ta Kristiano. Turimire utuku na muthenya
na nigetha ogie maciaro na nigetha tukene twi muhuro uyu wa riua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ira mubisofu witu akigirira ciana moko Musathara hunjiria arauga atiriri, andu aria mathia kwa mundu mugori ni mahonaga, ona aria mathia kuhurirwo mbugu na kuria mathia na kuria ni mahonaga, no mahonaga tondu ni maretikia mundu mugoki. Wow, mahonaga tondu ni maretikia ugoriku ugocio. No ithuĩ Kristiano ni turaremwo ni gwikinyira wega tondu tukoragwo ringi twina kaundu kangi mundu ehokete gukira mutharaba. Wona wehoka mutharaba uyu no wehoke 100%, Ngai ni agukuhotanira. Haleluya. Hinya wa mutharaba no rwi gukinyira heroe rwohotani rumaga haha rugatherera rugakinya kuri atheru a Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai arotuiguira tha tuhotane na daimono eno itagwo guoya. Ithuĩ ta Kristiano nigetha tuhote gukenerera kihonokanio na hinya wa kihonokanio. Maundu matatu njikare thi. Mukristiano wothe no muhaka akona kindu gitagwo confidence. Be confident. Tiga kuinainio ni tumaundu tuoka. We umiririe korwo we Mukristiano we na meri. Reke karuhuo kare goka gatigae gukuguithia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Guoka karuhuo kagwata ndai gakaguithia Kristiano itu. Guoka karuhuo kagi gakamahata. Guoka karuhuo kagi gakamahata. Ngai arotuteithia tugie na meri thiini wa Kristo. Na andu moine na Kristo wao mena meri mahua na muti muhande ruwi-ini matingĩenyenyeka. Haleluya. Koragwo we Mukristiano murumu, koragwo we Mukristiano wena matharaita make ma bara, koragwo we na Mukristiano umenyete ohoro. Tondu tukiri na anabii ingi muno wa mathara maroka makarehera andu maundu, maroka makahĩngĩca andu. He mundu wĩrĩ wa kurugama handu munabii akera andu atiriri a Kristiano matiagĩrĩirwo ni kuoya roni. Mukristiano ni agĩrĩirwo ni kuoya roni? Hello? Of course. Besa ciaku ikaigana ri. You know, ugikorwo ndũraoya roni ũkarĩa mandathi ri, kĩrĩa kĩngĩtũma wĩtigĩre nĩkĩ? Na twauga tũtigane na guoya. Bwana Yesu apewe sifa. No mundu urenda gũtũũria andu na thĩna amera matikae kuoya roni. You know, ni wega gukoragwo no saba, ni wega gukoragwo wĩiguĩte, ni wega gukoragwo tawa waku wĩna maguta, and you are going to make it. Praise the Lord. Hallelujah. Koragwo wĩ mũndũ wĩiguĩte, koragwo wĩna maguta tawa-inĩ, no koragwo wĩ ready hingo ciothe. Ũndũ wa kerĩ, he kĩndũ gĩtagwo persistent. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ringai mũrango nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũhingũrwo nĩ mathayo. Ringai. Tũtiĩrĩtwo rita rĩmwe, twĩrĩtwo tũikare tũkĩringaga. Wahota gũkorwo harĩ ũndũ ũhoire mwaka mũgima, wahota gũkorwo nĩ wahoire mũthuri waku nĩ wanogire, nĩ wahoire ciana ciaku itige njohi nĩ wanogire. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra we ikara ũkĩringaga. He mũtumia ũmwe waumĩtwo kĩhoto gĩake igoti-inĩ. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga agĩkora jaji warĩ mũthuri warĩ mũru, ũtetigĩrĩte Ngai na ũtendete kĩhoto. Na mũtumia ũcio atũraga arokaga igoti-inĩ rĩu. No mũthenya ũmwe jaji akiuga nĩngũthikĩrĩria mũtumia ũyũ, ona harĩ itetigĩrĩte Ngai nĩngũmũthikĩrĩria, nĩ tondũ nĩokire mũno ndatĩraga igoti-inĩ rĩrĩ. Haleluya. Rekei ndĩmũririkania Kristiano endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, ndũkanatĩre kwa Ngai atĩ tondũ mahoya maku nĩ macereirwo nĩ gũcokio. Ndũkanacererwo nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, ndũkanacererwo nĩ kũheana maruta maku atĩ tondũ Ngai waku nĩ acereirwo. Be persistent. Hallelujah. Ihinda no rĩrĩkinya na no ũkahingũrĩrwo mũrango waku, na kĩrathimo gĩaku no gĩgeka atĩa? No gĩgoka.
kirathimo giaku no gigoka koguo ni wega mundu gukoragwo na uhoro wa guthia maita maingi mbere ya Ngai na uhoro wa gukoragwo wi mu Kristiano kuma Jumatatu kuma kiumia nginya kiumia giki kingi. Hallelujah. Rekei tukoragwo turi a Kristiano mena persistent kana mataratira. Undu umwe ngenagio ni kanitha witu wa Gikuyu ni ati mundu we giti giake. Ithuĩ tumenyaga Kristiano na haria mundu ikaraga. Ingirora uguo ni ndirona haria ithe wa nduta ikaraga. Koguo Sunday ndingimwaga ni ngumenya ndenda tu kurora haria ekaga atia aikaraga. Noguo niguo ithuĩ tuhuana ni turi consistent na haria mundu ikaraga. Hallelujah. Ona tigane riu a Kristiano aria marari hau mbere mokite makihurukagio ni ithe witu maroka makora hake haria wikarire onoko ni kuhoya urahoya akwira rikia ukire ni tondu ni moe muraika wake akamarehera irathimo hau no rimwe ni turanyitwo ni yundu ugakora mundu mwaka wina miaka 12 mieri 12 no mweri ni ari kanitha iria thomaga wamuria wiriga ndendero ri njiriga mweri wa 2 na twi mweri wa 7 no arorio kanitha wake akaguo no uriku ira mundu ucio ungi koragwo na consistency. Ngai arotuteithia, you know, let us persist, you know, tutindike Ngai witu aturehere kirathimo, you know, he ndungata ya Ngai yagianie na muthiraika utuku akimwira ha ndirauma nginya unjike atia undathime kirathimo giaku kareherwo hekaru-ini ino kirathimo giaku kareherwo kigongona-ini giki. Bwana Yesu apewe sifa. Ene muri mweyoria niki gituma mu Kristiano mwerwa mukirwo kanitha-ini nigetha nyitithanio na kigongona giki na nigetha riria aruta magongona make magetikirika ni kigongona kiriku na kio githererage irathimo cia Ngai na ikamukinyira. Ngai arotuteithia tukoragwo na gikindirio thiini wa Ukristiano witu. Hallelujah. Turakira tukaigwa andu amwe ni mathi kwina munabii wina guku agiona magakira mihaka agiona makarora na ni a Kristiano aitu. Undu ucio ti mwega. Mundu ni ikare kuria athire. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai arotuteithia na atwike wega. Kaundu ga gatatu ri gwaragia horo wa focus na ndaheana horo wa kuhura na mbica. Andu aria mahuranaga mbica tene ri tiga ici irahuranwo ciikitwo ni Gen Z icio tigana inacio ithe mutikorereire mbica cia negative inyuothe mundu uri utari negative nyumboe guoko iguru twahuragwo mbica tene na tukarutirwo negative andu acio mari ahonoku wega muno ukaheo mbica na ukaheo ki mbica gitaruka kana eheri ukoya negative ucoke na Nairobi urute ki mbica mundu ucio wahura kamera ri aina magirira akahinga ritho rimwe akabalance binocular iyo etagwo focus ira mundu ucio ungi iyo etagwo focus nigetha kuingirie mbica-ini iyo wega na mbica cia hindi iyo ni ciaheaga cia riu itire mwaki wa gucicina cia hindi iyo ni ciekaga atia na hindi iyo andu acio makaruta wira munene no wa gutubanga no kiria aretha ni kindu gitagwo focus akageria kubalance binocular icio ciake na lens ciake nigetha oe focus yakihura mbica iyo ona ithuĩ nigetha tumenye o hinya wa thamaki wa Ngai na gikeno kio honokanio witu we must be focused. Hallelujah. No muhaka hakorwo he mwena uria turorete no muhaka hakorwo he na witikio uria twitikitie. Be focused. Hallelujah. Mugikuyu wa micingo iri yaunire ki yahurire hiti maguru. Hallelujah. Ikara na Ukristiano na uigire Ukristiano ine na maguru meri. Be a committed Christian. Koro we na focus ya mu Kristiano. Igira kama amurwo kama no tungate Ngai. Gacokeria Ngai ngatho muno ni athuri acio ndona haha. Tarekei ndimwire gutungata Ngai ti urimu. Gutungata Ngai kwina kirathimo kiaguo. Tungata Ngai riu wina hinya ruo kuhota kumutungata na wira wa thuri ni muhuthu muno nyumba-ini ya Ngai. We woka na waheo nguo cia kama we wira waku ni kugira muthuri ungi umwenja umurehe hekaru-ini
Hallelujah. Praise the Lord. Athuri acio matuinira haha magitikira kuruta wira uria metirwo ni mwathani wao misheni wa kugira athuri nja kanitha eno ingihura nginya kuria iguru na riu wira ucio no uhotekire riu twina nyama njethi ndamuthaitha mwitikire murutire Ngai wira riu kwi muthenya ndamuthaitha mwitikire mutungate Ngai riu mwina hinya riu muretio indo cianyu mukerehera na maguru manyu nyumba-ini ya Ngai. Let us serve God. Let us be focused. Na focus niyo etumaga twigaire kirathimo kia Ngai. Na focus niyo etumaga tuone hinya wa kuriuka gwa Kristo kuringana na thimu itu. Rekei tusame Kristo ona tuone hinya wa kuriuka gwake. Wona twakorwo turi andu mena confidence, wona twatuika andu mena uhoro wa persistent, na twakorwo twina focus thiini wa ukristiano witu. Tiga gwitikira gutuika mu kristiano tusande no rucio gutiri undu utangika wi thino wi iguru. No rucio ona wi biacara-ini ciaku turetha Kristo ucio tukamwaga. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai arotuteithia tukorwo turi a kristiano mena miri na akinyaneru na mena wendo wa Kristo. Turai mwendete Ngai na ni akumwika maundu mega na magoro. Turai mutungatite Ngai na kwa Ngai mutikaima moko matheri. Ngai aromurithia, Ngai aromuikaria na aromuhumba riri wake. Na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tura muoyo uria wakwiriire ndire na kora ringi kana witikio gikuo giake nikiganu nini akwiriire. Rekei tuhuria muhunjia ituruhe ni gutuhunjiria wega na Ngai akurathime ugicoka kwanyu ni mucatha ugitwara ngeithi cia kanitha uyu nitwamuhe ngeithi ihinda ni kuruta muhothi wa kwiyendera. Riu tukwenda tuhe rwimbo ni kwaya niguo turute muhothi wa kwiyendera na Ngai rugama na iguru toine athuri na atumia ni rwekirwo hau niguo tukuina. Athuri na atumia na anake airitu na ciana iria nini ariothe turathie rugendo nitwitweta Joshua na andu ake. Joshua kirugama gita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na
waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũrocirathima igĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio. Ũrorathima guoko guothe gwatambũrũka kwaheana nĩgetha ũkuongera ingĩ nyingĩ, akuonage nyingĩ ciakuo na cionage nyingĩ cia wĩra waku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩro rĩkumio. Makĩria moguo Ngai twahoya tũteithie kwĩheana ithuĩ ene kũrĩ we, nĩgetha tũmenye Mwathani gĩkuũ na kũriũka kwaku Kristo Jesu, kũrĩa kuonekire Mwathani nĩ ũndũ wa ũhonokio, nĩgetha tũhote kũrũgama na maũndũ mau twaririkanio mũthenya wa ũmũthĩ, gwĩkĩrĩra kĩo, kũrũgama wega, kũgĩa na kĩoneki, nĩgetha Mwathani tũtuĩke atoria. Tingĩhoteka ũguo Mwathani tũtangĩnyihia na tũgwe magũrũ-inĩ maku ta ũrĩa mwanake agũire na akĩririkana kũrĩa orĩte. Kũrĩa Mwathani tumĩte wega-inĩ waku, tũcokie njĩra na ũtũhe wĩtĩkio mũnene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ na raika niwe wega nĩagathwo ithe mũriũ ona Venerable Munanga, tumalize ibada. Tuhoe. Nĩ wega mũno Mwathani gũtũhe mũthenya wa goro mũno thĩinĩ wa ũtũũro witũ ũrĩa ũtwandĩkĩire wa gũtũũra gũkũ thĩ, tũgatuĩka aira atĩ Ngai ithe witũ ndwĩtanaga tũhũ, nĩwĩtaga mũndũ waku wĩna matanya mega mũno kũmũtara ũrĩa abatiĩ nĩ gũtũũra e gũkũ thĩ, nĩgetha akona muoyo wa tene na tene ndakanore. Na tũririkania Mwathani atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na wĩtĩkio wa magegania, wĩtĩkio igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe twendaga gwĩka na marĩa mothe tũgĩtagĩra hinya Mwathani. Bata mũnene nĩ gwĩtĩkia na kũrĩha thogora ũrĩa ũrĩhagwo, nĩgetha wĩtĩkio ũcio ũrute wĩra waguo. Tũhe kĩo Mwathani witũ gũthiĩ gwĩka maũndũ maroneka atĩ tiga nĩ wĩtĩkio matingĩhoteka. Tondũ tũrĩ ona ũira Mwathani thĩinĩ wa ũtũũro witũ gũkũ thĩ, atĩ rĩrĩa twana gwĩtĩkia Mwathani maũndũ manene manekĩka. Mwathani nĩ wega nĩ gũtũhĩtĩrĩria tũtikoime ho wĩtĩkio-inĩ ũcio, makĩria wĩtĩkio wa atĩ Jesu Kristo okire nĩgetha ahonokie ehia. Toguo Paulo arutire ũira mũnene mũno wa ũrĩa agarũrũkire atũngana na Kristo ũcio Mwathani na mwĩtĩkia. Mwathani ũtũteithie ona ithuĩ tondũ twĩ gũkũ thĩ ĩyo atũũraga, twĩna mĩĩrĩ na thakame Ngai, o ũmwe witũ agĩe na ũira wa ũgarũrũku nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia Mwathani, tondũ tũtioĩ maũndũ marĩa ũthiĩte ũgĩtũrutaga, na twamaetĩkia Mwathani witũ nĩ tũĩ ũtũũro witũ no ũgũthiĩ ũkĩagĩraga makĩria. Ona nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aitũ, na makĩria ithuĩ athuri Mwathani tũkarũgama ithenya-inĩ rĩa atumia aitũ, tũkarũgama ithenya-inĩ rĩa ciana citũ cia anake na cia airĩtu, tũkarũgama ithenya-inĩ rĩa tũguka na tũcũcũ twitũ Mwathani, tũkarũgama ithenya-inĩ Mwathani nĩ ũndũ wa ndĩra citũ. Ũtũrathimĩre othe no tũhorererie, nĩgetha twagomana nao tũkaiguaga kũgĩa na gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩkongererwo hinya, atĩ ona rũciũ rwao nĩ rũgakorwo rwĩ rwega, ona rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho ũngĩtuoya mbere. Mwathani rĩu nĩ tweneana harĩwe nĩgetha ũtũinũkie na thayũ waku mathaa maya matigarĩte ma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ũrotũteithia kũmahũthĩra wega, ciikaro ithondeketwo cia macakaya kana andũ gũcokanĩrĩra, o ũrĩa Mwathani witũ andũ mebangĩte Baba, twahoya gũkorwo ho gwaku tũtigaikare tũrĩ ithuiki, na tũkĩrorerwo na tũkĩiguo tũkĩaria. Mwathani reke tũiguo na tuoneke tũrĩ etĩkia a Kristo, o ta ũrĩa atũmwo a Jesu metirwo Akristiano nĩ ũndũ wa ũrĩa mekaga maũndũ ta Kristo na kũrũgama take. Tuoye Mwathani twagũthaitha. Nĩtũkenaga mũno nĩ kanitha witũ wa St Andrews, tondũ nĩ ũtwĩtũrũragĩra o ũrĩa ũkwenda Mwathani, ũtegũtũhitha na ũtegũtwara mũndũ ũmwe keheri-inĩ wiki atuĩke ndekũigua, ũgatũcokanĩria Mwathani. Ũtũteithie mũno mũno gũtĩaga rĩtwa rĩaku
na gũtĩa kĩgongona gĩkĩ mwathani kĩrĩa tũrathimagwo nĩ ũndũ wakĩo twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ roikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre menyete Ngai na mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao kuma rĩu o nginyagia tene na tene amen. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ twarĩkia gĩthomo kĩa mũthenya wa mũthiro kũmũtongoria nĩ Peter Mũgaci wa Mũthuma Ngai amũrathime na ngũmwĩra twĩragwo nĩ Bishop ndamũtiga mũtharabainĩ na ngamũkora mũtharabainĩ mũthĩ kwĩna period tũtigakorwo na ihea tũthiĩ period ya mũnene nĩ mũĩ nĩ Ngai ũratugiria maithori nĩ twarĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe no ihinda rĩrĩ nĩ Ngai ũkĩte nĩguo atũgirie maithori koguo tũthiĩ period ya mũnene na Ngai wa mũrathime wanakwaya tũhei rwĩmbo twakuma nĩ akũndongoria mwathani rwĩmbo namba 295 na 6 nĩ akũndongoria mwathani nĩ akũndongoria mwathani